Wathingirwo kũ? Mũthuri ũyũ mwĩ nake haha nĩ ngũrũndi. Nĩ mũiguaga ngũrũndi arari? Ũyũ nĩ ngũrũndi. Nĩ mũranyita? Na tondũ nĩ mũtongoria no ũtũtongoragia menarisi haha. We ũkirĩte ũgeciria akoragwo ahĩtĩtie mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa thirikari. Nĩwe ũkũmenya kana wĩ right kana wĩ wrong. Twĩ hamwe? Ĩno nĩ kaũntĩ ĩrĩkũ? Kiambu County. Na tondũ nĩ mwĩtaga Mount Kenya region rĩ, Mount Kenya ĩ kaũntĩ cigana? 10. Twambie na Laikipia ĩkoragwo na kura 180,000. Tũthiĩ Nyĩrĩ 480,000. Tũke Murang'a 650,000. Kĩrĩnyaga 280,000. Icio ingĩ nĩ itiagĩrĩirwo kũgwetwo na tũkura tu tũnini. No ĩrĩa nene nĩ Murang'a 650, ĩrĩa nene biũ nĩ ĩrĩkũ? Na kura cigana? 1,200,000 iria ciatarĩtwo hĩndĩ ĩyo, ciatarwo rĩngĩ rĩ thaa ici irerwo igũka 1.6 million andũ. Ugai ĩĩ. Athuri mwĩkuo? Mũtongoria wa Agĩkũyũ Kiambu County nũ? Nĩ kũroria. Aiya, nĩ niĩ ndĩ igũrũ. Mũndũ ũrĩa wĩna mũthĩgi wa gũtongoria Agĩkũyũ gũkũ Kiambu no Uhuru. Nĩ ma kana nĩ maheni? Mũmenye niĩ ndĩ wa independent. Niĩ njaragia ma. Twĩ hamwe? Athuri a Kiambu na andũ a Kiambu rĩ, nĩ matongoragio nĩ mũtongoria ũkĩrĩte rũĩ rwa Chania. Athuri thayũ. Nĩ matongoragio nĩ mũndũ ũkĩrĩte rũĩ rwa Chania. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũgambo. Reke ngũcokerie. 1969 19 kwanyuirwo kĩ? Wanyuĩrĩirwo kũ? Gatũndũ. Ĩrani nĩ kwanyuirwo? Nyĩrĩ nĩ kwanyuirwo? Mũrang'a nĩ kwanyuirwo? Nĩ kwanyuirwo. Mũndũ wothe mũgĩkũyũ nĩ anyui? Maiguithanirie maũndũ maigana? Atĩ inyuĩ mũtitongoragio nĩ mũtongoria o wothe ũkĩrĩte Blue Post. Na ũmwe wanyuire mumo ũcio etagwo Mwai wa ũ? Anyua agĩkunda akĩmeria agĩikara thĩ. Agĩcoka thutha wa mĩaka 30 akĩriganĩrwo nĩ anyuire muma agĩthiĩ kũrũgama atũtongorie ithuĩ mabingane na mũndũ wa Kiambu wĩtagwo Uhuru Muigai wa ũ? Marũgamanĩte marĩ igana? Kwarĩ na Uhuru na kwarĩ na Mwai Kibaki. Nĩ ũndũ wa kũnyua muma, Kibaki campaign-inĩ agũire na ngari Machakos, nowe president ũrĩa wanehĩtithio Kenya e kĩonje e wheelchair-inĩ. Nĩ ma kana nĩ maheni? Ndĩmwĩraga ndĩ mũnabii niĩ. Gũtirĩ president Kenya, Kenya ng'ima Mũcabara wa campaign ya Mwai Kibaki warĩ na ngari makĩria ma 100, no ĩmwe nĩyo yagũire, ĩrĩa yarĩ na ũ? Na Kibaki. Aingĩra gĩtĩ-inĩ, nĩguo kwagũmirwo mũgomo ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Kenya, kũndũ matindĩkanire na Raila na William Ruto nginya makĩgayana thirikari maita maigana? Na nowe ũrĩ waĩrwo nĩ mũtumia wake. President ũikarĩire gĩtĩ nowe ũrĩ werwo nĩ mũtumia wake, ndĩrenda wĩte press conference thaa ici ndũgamĩte haha wĩre Kenya ng'ima atĩ we wĩ mũtumia ũyũ. Nĩ ma kana nĩ maheni? Nĩ ũhoro wa ma. Arĩa ndahenania mũkoiga ndauga maũndũ marĩa inyuĩ mũĩ. Twĩ hamwe? Na nĩgetha mwĩtĩkie muma wamũtwarĩte kũmũtwara rĩ, akĩrĩkia tamu. Arĩkia tamu rĩ, agĩthiĩ kũrũgama rĩngĩ rĩ, magĩtwarana na Raila. Atigirie nyeni na marigũ na agĩcindwo kwanja nĩ Raila. Na acindwo agĩkĩiya akĩhĩtithio ũtukũ. Ũcio nĩwe president ũrĩa ũrĩa wehĩtithio ũtukũ Kenya ng'ima. Nĩ kũrĩ ũngĩ? Kenyatta ehĩtithirio mũthenya. Uhuru ehĩtithĩtio mũthenya na Ruto ehĩtithĩtio. Ngwendaga kuga atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtongoria Kenya ĩno na ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ ithuĩ Agĩkũyũ a Kiambu. Either atarĩ wa Kiambu kana atahetwo nĩ rũtha nĩ andũ akĩ na nĩkĩo Ruto aneirwo mũthĩgi wa gũtongoria nĩ Uhuru Muigai waũ. Uhuru umĩte kũ? Tikĩhũrĩre mwĩhũrĩre iru nĩ gũkorwo mũrĩ a Kiambu. Rĩu ndĩrenda kuga atĩa? Na nĩho ndorete rĩu. Mĩtugo ya kuga andũ nĩ maratongorio nĩ Riggy G atĩ atwĩre kũrĩa tũrathiĩ andũ a Kiambu ithuĩ tũtitongoragio nĩ mũndũ ũkĩrĩte rũĩ rwaku. Okorwo nĩ arabanga andũ abange, no abange andũ a Nyĩrĩ, Murang'a, Kĩrĩnyaga, Laikipia na kũu kũngĩ, no ti kĩa ũngĩona ũguo auga nĩ ararũgama president nĩ ũkuona akagwa na ngari ta Kĩbakĩ nĩ ũndũ wa kũnyua mu. Rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ndarũria mũno na rĩu nĩ gũikara thĩ. Niĩ nĩ niĩ ngwetaga maũndũ marĩa matagwetekaga na kũu nĩkuo kĩ tondũ aheshima yothe matinda makĩmwĩra maendeleo maendeleo Ruto rĩu ndigũka gũcokera ũrĩa uga ndĩkie njuge atĩrĩrĩ na nĩkĩo kĩa mũico rĩu Agĩkũyũ othe mangiuma Ruto kura 2027 no aingĩre kana ndangĩingĩra. Ndauga atĩrĩrĩ, rari mũmume inyuothe, Kiambu yothe, kũndũ guothe nginya Meru, Mount Kenya, mũmume kura ona ĩyo gĩthurano gĩkwo, no aingĩre kana ndangĩingĩra. Ndamũria atĩrĩrĩ andũ arari nĩ mwĩkaga mathabu nĩ mwĩkaga mathabu ithuĩ mũtiĩkaga mathabu. Ruto arĩ na kura mirioni 7, Raila arĩ na 6.8, matigĩte na ngiri magana maigana nĩ makaa nĩ maheni. Rĩu manyitanĩte Ruto na Raila, ugai kura cianyu Agĩkũyũ ciothe nĩ mirioni 4, 4 million. Ũguo ena cia kwao Rift Valley, mena cia Raila, mena cia North Eastern, mena cia Mombatha. Mũranyita? Angĩimwo nĩ mũgĩkũyũ nginya kũrũria moime rĩ, no aingĩre kana ndangĩingĩra? Nĩ aigana marauga no aingĩre? Nĩ aigana marauga ndangĩingĩra? Oyai moko rĩngĩ. No aingĩre kana ndangĩingĩra? No aingĩre? Eh? No aingĩre? No aingĩre. Ekũingĩra. No aingĩre. Haya, nĩtũrĩkie. No aingĩre kana ndangĩingĩra? Ndangĩingĩra. Ndarigana marauga ndangĩingĩra. Acio nĩ andũ thate. Ndaigana marauga no aingĩre. Niĩ ndĩ mwena ũcio mũrĩ. Nĩ mwanyita? Mweheretie kura mirioni 4 peke yake. Reke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Nĩ andũ aigana me haha maciarĩte ciana kenda? Kenda. Atĩ we wĩ ciana kenda gwaku, guoko igũrũ. Acio nĩ andũ 10. Nĩ mwanyita? Rĩu mũthikĩrĩrie. Na rĩu nĩndarĩkia biũ. Kaĩ ndamũcina handũ? Ngamorũrĩrwo handũ? Aya, thikĩrĩriai rĩu. Na rĩu haha ndĩrahũthĩra ũnabii, rĩu nĩ ũnabii ndĩrahũthĩra. Tondũ niĩ njĩtagwo Elija. Niĩ njĩtagwo Elija mũnabii. Na mũnabii nĩwe werire andũ nĩ gũkũgĩa ng'ara. Rĩu hena haha hena ng'aragu ĩho. Ngai ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ruto erirwo atĩ Agĩkũyũ matirenda kũigua rĩtwa Ruto, nĩguo athire gwetha Njaruo. Erirwo nũ? Nĩ intelligence. Intelligence nũ? Nĩ acio mũikaranagia nao na ndũĩ nĩwe maratuĩria. Ciugo icio mũratinda gũkũ mũkiuga Ruto must go nginya mũkĩnyua cai nĩcio ikinyĩtie Agĩkũyũ harĩa makinyĩte. Ũma nĩ atĩ thaa ici Agĩkũyũ tiga nĩ ambunge aya mamũnyitĩrĩire mwĩ opposition ona thaa ici, tiga hĩndĩ ĩyo ona thaa ti hĩndĩ ĩyo, thaa ici inyuĩ mwĩ opposition. Njũriai nĩkĩ, ndĩmũcokerie. Chairman wa budget ũrĩa ũgayaga mbia cianyu ciothe rĩ, nĩ wa kabira ĩrĩkũ? Atĩ nĩ Mũgĩkũyũ? Ararĩ mũkĩ? Ĩ rĩu nĩkĩ etagwo Atandi? Nĩ Mũjaruo. Ugai ĩ. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbia cianyu ciothe kũrogota KRA na gũcoka gũthondeka bajeti etagwo Bandi, nĩ mũkabira ĩrĩkũ? Na gĩtĩ kĩu kĩrarĩ nau ũguo mwĩkũ marogotaga na makagaya. Ugai ĩ. Ndahenania? Rĩu rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ ũndũ muonete, na ndamwĩra ndĩ mũnabii. Mũrekodi ũgathaka ũguo ndakwĩra 2028. Ta hũra mbica William Ruto gĩthurano gĩthio 2027, kura ciatarwo, mũndũ ũrĩa inyuĩ mũkaruta mang'eng'ane nake atigwo hani, Ruto aingĩre ehithithio aikare oĩ Agĩkũyũ matirahete kĩ nĩ oĩ nĩ ndaingĩra no ndwahete. Ndinamwĩra mũnege, ndinamwĩra mũnege. Haya, mũkũrino raini yakwa ĩkiria kana ndĩrĩkiria? Nĩ kũrĩ ũhoro umĩte kũrĩa igũrũ hĩndĩ ĩmwe wahenirie Ahabu nĩ egũthiĩ mbaara-inĩ. Roho ũcio wetĩkĩrĩtio ume igũrũ kwĩ Ngai. Oh, thank you, Mheshimiwa Kururia tondũ wa kũhe opportunity ĩno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndekwamba kuga raini nĩ kiria kana ti kiria. Nguga ũũ, wa mbere, ti maroho mothe marĩa maragia maumaga kwĩ Ngai. Na Ngai etagwo ma. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩ tũĩ ona kũrĩa igũrũ, o kũu Ngai aikaraga, no kũrĩ maheni. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ahabu endire gũthiĩ mbara-inĩ, nĩ athire kũũria anabii kana athiĩ mbara-inĩ nĩ egũcoka. Anabii matongoretio nĩ mũndũ wetagwo Zedekaya wa Kenana makĩharũrũkĩrwo nĩ roho wa maheni umĩte kwĩ Ngai, akĩrwo athiĩ na nĩ egũtoria. No Ahabu ndaiganĩire na ũhoro ũcio, akiuga etherwo mũnabii wĩtagwo Mikaya wa Imura. Ũrĩa wokire akĩmwĩra atĩ niĩ nĩ kuona ndona kũrĩa igũrũ maroho magomana na maharũrũka na roho wa maheni gũkũ. We wathiĩ mũna mũthuri ũyũ ũngĩcoka ti Ngai wanjarĩria. Koguo raini ĩyo, let us put it on a balance of doubt, tuge atĩrĩ, it can happen, it may happen, but may God forbid. Na kũu nĩkuo kĩ mũhũrĩre inyuĩ wega auga atĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ meho, let us put it in a balance of doubt, atĩ no gũthiĩ ũguo kana kwage kĩ bas nauga God forbid. Ngai mbere ona rĩu tũkuga o Ngai kĩ rĩu tuge atĩrĩrĩ, ĩ sawa, ĩ sawa, rĩu tuge atĩrĩrĩ.